Muigana wa kilomita 213 kuma muciĩ munene wa Nairobi ũgereire Gilgil nĩ gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa. Gĩkĩarĩ kĩmwe kĩa icigo ithano cia ũmbunge iria ciũmbĩte kaunti ya Nyandarwa. Ĩno arĩ imwe ya kaunti iria cioĩkaine mũno gũkorwo ikĩhũnia bũrũri na irio kuona nĩ namba harĩ ũrĩmi wa mboga, waru na iria. No ĩndĩ buthi na ũthaka ũyũ wothe wa kaunti ya Nyandarua ũkoragwo ũkunĩkĩte makaya na kĩrĩro kĩa mũingĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa, ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũgĩkaya gũtiganĩrio harĩ tabarĩra cia ũkũria. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ ihoya rĩikĩtio kũrĩ thirikari nene yandĩkithia Ndaragwa ngathĩti-inĩ ya thirikari ta kĩmwe kĩa icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ Ukia mũingĩ. Makĩria nĩguo kũhotithia gĩcigo gĩkĩ kwamũkĩraga motungata matiganĩte ta aru nao a kaunti mariganĩtie ya Laikipia. Na nĩguo gwĩkĩra mũkonde mateta maya tũroha thabarĩ nginya mwena wa Ndaragwa, kũrĩa tũramba hema itũ ya mbere thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndaragwa thutha wa kwamũkĩrwo nĩ mũrutani mũnene William Wambugu. Na thutha wa kwaranĩria na Wambugu kwa ihinda tũgakũrana atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku thukuru ũyũ nĩ ũrĩtwo nĩ arutani 4, arĩa thutha wa gũtũmwo gũkũ nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC maigĩrĩire ndira ciende kumana na mũtũrĩre kũritũha. Magathiĩ gwetha greener pasture nĩ tondũ area no ĩmwe no athiĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ agũkĩgĩa na hardship allowance, na ithuĩ rĩu tũgagĩtigwo ũguo gũgĩcoka gũgĩetha arutani angĩ nĩ tondũ wa ciana. Twĩna ciana njũgĩ no nĩ cirateseka nginya arimũ nĩ manyihire tondũ wakora arimũ arĩa maheo gũkũ rĩ magetie transfer na ihenya, na RS kuona mwarimũ ũngĩ gũka gũkũ rĩ nĩ ũndũ wĩna hinya mũno tondũ mwarimũ araigua post gũkũ akahakana kabathi Laikipia tondũ kwĩna kĩndũ kĩnene kĩroneka kuo. Makĩria ma ũguo namba ya ciana thukuru-inĩ ũyũ ĩthiaga na mbere kũnyiha o gwakĩa, kũrĩa aingĩ ao mathamagĩra mathukuru marĩa mariganĩtie na marĩa marĩ rungu rwa kaunti ya Laikipia kũrĩa gũkoragwo na mũtaratara wa kũhe ciana irio mugaru na Ndaragwa. Ciana nĩ ithiĩte cigana ũna, ciana ti nyingĩ mũno no nĩ ikinyĩte 16 ithiĩte na kĩanda gĩkĩ gĩa Suguroi nĩ ũndũ wa feeding program. He Suguroi Nyandarwa na he Suguroi Laikipia. Koguo Suguroi ya Laikipia nĩyo yoaga ciana ciothe. Mwana wa Nyandarwa nyerauma gũkũ agathiĩ gũthomera Laikipia, agathiĩ akahĩtũkĩra Laikipia, no ũma nĩ atĩrĩrĩ aikaraga Nyandarwa. So koguo ara tũngĩũka mwena nginya wa gĩthomo nĩ wakora nĩ tũracoka thĩ, no Laikipia nĩ reka atĩa nĩ tũcangĩire mwena ũmwe tondũ ciana citũ nĩcio irathiĩ mwena ũrĩkũ. Performance nĩ irathiĩ gakorwo ĩthĩ nĩ tondũ rĩngĩ mwana ũcio na ndanarũmĩrĩra gĩthomo, ti kuga atĩ mwana ũcio ndathomithagio, no mwana ũcio nĩ araikara agathama tamu ĩmwe agacoka rĩngĩ agathama hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ agacoka akaga kũgĩa na consistency ya gĩthomo. Makinya manini kuma haha tũgakinya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagodo, na gũkũ rĩ haraihu ũratũngwo nĩ thĩna ũrahuha mĩrũri kuona kuma irathi nginya wabici cia arutani ciakĩtwo na magoko, ũndũ ũrĩa mũrutani mũnene Haron Mithamo arauga macũngĩrĩirie hathara nene kumana na kũiywo kwa mabuku na indo ingĩ cia thukuru. Administration block haha nĩ ĩgĩte kũgunjwo holiday tondũ no mbaũ irũkagio tondũ ĩthondeketwo na magome. Desk icio ciothe twahinga cukuru tũcithamagia ciothe tũgatwara kĩrathi kĩmwe kĩrĩa kĩgĩkĩkaga tondũ ciyagwo nĩ andũ mũno haha kĩanda. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũigana wa arutani 5 thukuru-inĩ ũyũ wa Kagodo nĩo maikĩtie ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya TSC mathamĩrio mathukuru-inĩ mangĩ nja wa Ndaragwa, kuona gũkũ matiamũkĩraga kĩgĩna kĩa moritũ thengia wa gũkorwo makũrĩirwo maitho nĩ mathĩna ta maru nao a Laikipia. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ cukuru ĩno twĩ nayo njirani haha mũthigani nĩraheo hardship na irio Nyandarwa na ithuĩ tũtirĩ na hardship allowance. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo maratũhĩnga ta arutani gũkũ, koguo kaigua gũtirĩ mwarimũ wenda gũikara gũkũ, na nĩkĩo twĩ na irathi kĩndũ 3 itarĩ na arutani tondũ rĩu gũtirĩ mwarimũ wendete gũikara gũkũ. Kaingĩ mũno mũndũ arutaga wĩra harĩa araigua aiganĩire, na ona moritũ macio aikara gũkaigua na etha transfer. Ta rĩu ndĩna arutani kĩndũ 5 maretha transfer maume gũkũ na nĩgetha mahote kuona kana no maikare mũtũrĩre wegega kũrĩ gũkũ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakinyua makinya manini kuma gũkũ rwĩmbo ruhana ũtarũrũ akũ-inĩ o ngũrani. Gũkũ tũkamenyithio ciana nĩcio ihutĩtio na gĩkĩro kĩnene kuona aingĩ ao mathamagĩra thukuru mariganĩtie wa mũthĩga ũrĩa ũtaragwo gũkorwo ũrĩ rungu rwa Laikipia. Twĩna rĩu around 190 as compared na mĩaka ĩyo ĩngĩ tũkoretwo na 200 and something. Arutani arĩa matransferĩte ona nĩ tuge arĩa twĩnao nĩ ta ageni, no most all of them have gone to other areas. Na okorwo nĩ ta ciana nĩ tuge
population ndikire nene muno tondu ringi ciana no ire muno guthi kuraihu no bado hari ona ka portion ciana ire ire Nyandarwa ukompete na ire Laikipia ginya cukuru githi ciana ici igithaka ni ukuona ciana ici ire na tofauti tondu ciana ici ciena feeding program cia Laikipia cia Nyandarwa itire. Gitumi kinene kia mathukuru maya kugomerwo ni minyamariko ino ni gukorwo ciana itiheagwo irio mathukuru-ini, nao arutani matiamukiraga kigina kia moritũ kuma kuri thirikari undu uria aingi ao matetagia. Kuona mathukuru mamwe makoragwo ro mitani kuma Laikipia kuri mathukuru ma guku mamukiraga uteithio uyu na njira nene. Muroreri tahura mbica ino haha ndugamite ndi thiini wa kaunti ya Nyandarua, no thutha wakwa ni thukuru wa muthingi wa Muthiga primary uria uri rungu rwa thirikari ya kaunti ya Laikipia. Uguo ni kuga arutani undu umwe na arutwo a thukuru ni makoragwo makiamukira motungata matiganite kuma kuri thirikari aria gitumi kinene gia gukorwo mari rungu rwa thirikari ya kaunti ya Laikipia. No mukiro uria ungi wa bara kindu ta mita 200 ni thukuru igire cia muthingi cia Nyakinyo primary undu umwe na Kagondo primary iri rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua. No inde icigire itikoragwo ikiamukira motungata o mothe kuma kuri thirikari ona thengia wa gukorwo iraihaniriire na uraihu wa kindu ta mita 200. Ndaragwa kwara ciana iticoka guthii thukuru. Ona ni ugukora mwana borikite wa muhe oga kanuthu indathi ukona acoko ni muoyo tondu ndai na muho ndarite. Makaya ma arutani aya magikirwo ritu ni kiama kia arutani kaunti-ini ino aria kuringana nao kaunti yothe ya Nyandarua ibatie kwandikithio ta igumirwo ni mathina kuona thengia wa mathina ma Ndaragwa. Mirimu iria yumanaga na kugumirwo ni heho ikoretwo iri king'uki kinene kuri muingi wa kaunti ino. Ona kiria TSC Nyandarua yikaga ni kurigiriria arutani othe makienda guthii exodus iyo yothe ikienda kumomoka igithii Laikipia. No njuge atiriri Nyandarua ni kuri ciana irabatara arutani na ni cia deserve guthomithio wega ona icio cia Laikipia ona icio cia Naikuru ona icio cia Nyeri na Murang'a na kukungi na gutire wabici one mwe tutaguthii twenda tuthii tukere our dear president uria twendete muno tukamwire o hardship for Nyandarua ndi tuguthii tunyitanite. Ciumia nini hituku hindi ya icera ria murugamiriri wa aruti wira kamiti-ini ya kwandika arutani TSC Rita Wahome kumurikwo kwa mikarire ya arutani kaunti-ini ino ni umwe wekirirwo ritu miario-ini yake na Governor Francis Kimemia rita njira imwe ya gukiria githomo kaunti-ini ino ya Nyandarua. Ntugika appeal ingi ya kuga siusanzi aria me thiini wa iria icio ndagweta pockets cia poverty icio ina irio muno ni thina thiini wa kaunti ya Nyandarua makoma magikirwo thiini wa program iyo ya hardship allowance netha mate guteithika mate moka matiga kugia na thina ucio makoretwo menaguo. Uguo solution ya county ti hardship allowance iyo ni as a stopgap measure either miaka 10 kana 15 kana ni igano nĩ tukorwo the county government twina marshall plan ya guteithia guturekera pest dam dams cio tura dispute the national government iko ina program ya kuona ati mari Ukia uchumi wa kura kwariganĩire. Riboti ino tugikirirwo mukonde na mwandiki munene wa kiama kia manathi kaunti-ini ino John Kinyua na njira ya thimu akiuga nao manathi makoretwo magitindikiriria kuheo kigina kia moritu kuona makoretwo mang'etheirwo ni moritu matiganite. Gwakinya ni mabarabara Ndaragwa kungiura ni tarugano undu uria ukuruhanitio na guthukanga kwa irio migunda-ini ya mugutire njira ya guciumiria thoko-ini. Namo maĩ matheru akoragwo arĩ ta mũgeni kũrĩa aikari a gũkũ mathingagĩrĩrio gũtaha maĩ ndemu-inĩ iria inyuagĩrwo maĩ nĩ mahiũ mao. Tondu barabara kũngĩkinya nginya ona nĩ kurĩte barabara itithiĩkaga nyingĩ ona mĩthiĩre yacio nginya thogora wacio tondu rĩu mũndũ nginya ngari auka kũgũra mũrigo gũkũ nĩ augaga atĩ angĩkorwo nĩ ngũgĩra mũrigo na gũkũ thĩinĩ no njũkire ndĩmũgũrĩre ta gũte. Wathira wakwa Laikipia mena water parks menjeirwo mũciĩ no gũkũ mwena wĩgiĩ Ndaragwa tũtirĩ. Atumia aitũ nĩ mathũkire mĩgongo banyua maĩ marĩa maranyuo nĩ bunda marĩa ng'ombe iranyua no marĩthi gũtaha nĩmo mwana arĩrugio kiugo akora nginya mĩrimũ nĩ ratũhinyĩrĩria mũno gũkũ mwena wĩgiĩ Ndaragwa. Part ya Ndaragwa nene nĩ kũndũ kũmũ kũndũ kwĩ mahiga kũndũ gũtangĩrĩmĩka ona ko nĩ kware rĩngĩ ciendaga kwenjwo na kũu rĩ no cienjeke tondu kwĩ mahiga. Ni kumana na Ukia na mathina maya utongoria wa kaunti ino wanĩrĩire na kayo kamwe thirikari ya Governor Francis Kimemia na mũmbunge wa gũkũ Jeremiah Kioni makĩandĩkĩra thirikari Ndaragwa yandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ta icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ Ukia nĩguo kũgacĩrithia gĩcigo gĩkĩ na gũtangĩkĩra mĩtũrĩre ya aikari a gũkũ. Gũteguo nĩ kũrora marshall plan ya gũkĩria Ndaragwa yothe kiuchumi mekĩrwo maĩ mekĩrwo thitima dams icio ciothe cikukinyĩra ciĩtwo twathondekire task force ya kũrikava dam icio ciothe cirutwo tĩri na twagũra macini ta county nigetha
ona ithuĩ twĩteithĩrio nĩ national government, ona ithuĩ twĩteithie. Kũringana na riboti ya ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩtiganĩirio harĩ ũthii wa na mbere na ĩrĩa harĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ndarĩ ũnyitanĩri na kaunti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mabarabara kaunti-inĩ ĩno nĩ ciatĩrio, ũndũ ũrĩa maugĩte wĩhagĩrĩria hĩndĩ ya mbura kuona itithiĩkaga. Gĩcunjĩ kĩa 11 kĩa aikari gũkũ no makoragwo na hinya wa thitima. Kaunti yothe ya Nyandarua ĩkoragwo na rabu ithatũ, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arutwo no mahotaga gũkinya secondary na thengia wa gĩthomo kĩa mũthingi gũkorwo kĩrĩ gĩa tũhũ. Namba ĩmwe mboga, namba ĩmwe waru, namba 2 iria ritũ, na maũndũ mangĩ maingĩ. Andũ arĩa thomu me mawĩra-inĩ aingĩ nĩ akuma gũkũ kaunti ya Nyandarua. Ũtonga wothe wa Kenya kaunti itũ twĩ namba 8, no thĩna wothe nĩ ũgũkirĩte gũkũ, tondũ gũtirĩ industry, gũtirĩ bara cia gũtwara indo, ũguo andũ mendagia waru ciao ta gũte. Rĩu mwĩhoko wothe ũkĩerekerio kũrĩ atongoria a kaunti ĩno kũrorwo na ritho rĩa tha, kuona nĩ marĩkĩtie gũkinyũkia ikinya rĩa mbere harĩ gũkĩria gĩcigo gĩkĩ na kaunti yothe. Gũkũ atongoria a kaunti ĩno ũndũ ũmwe na gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndaragwa mathiĩte na mbere gũthingĩrĩria kwandĩkithio gwa gĩcigo gĩkĩ ta kĩmwe kĩa iria igũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte. Kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ megũthiĩ na mbere gweterera ũndũ ũyũ na hĩkĩkĩ nĩguo kuona kĩguni kĩrĩa kĩngiumana na mĩhang'o ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.